Good. No wega muno ugithina mbere na kwirorera Inoro TV. Message cianyu nĩ nyingĩ na njega iria muratutumira thutha wa kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ hinda rĩega rĩa kũgĩa na ndereti na thĩinĩ wa studio tuna mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya, mũmbunge wa gũthurwo rũcinĩ rwa tene nĩ andũ itũra rĩtagwo Embakasi North. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoa Embakasi North nĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ matũra marĩa metagwo Dandora na kũrĩa gwĩtagwo Kariobangi, kũrĩa andũ aitũ a biashara makoragwo marĩ. Ciũria na maoni nĩ cithi na mbere na gũka. Mheshimiwa aranjĩra utie kĩũria ategũcokia. Namba ya SMS nĩ 22488. Mheshimiwa Gakuya, good morning na karibu sana Inoro TV. Good morning to you, Kamau. Nĩ kwega? Ni gavana wa Ngogoyo. Wa Ngogoyo ndarĩ na ũru. Ena thayũ. Kana ya Ngogoyo nĩ ũkaga after 5 years kana ũkaga thutha kahinda kaigana. Kwa Ngogoyo gũtirĩ gĩthurano. Very good. Kũu nĩ kũingĩra. Very good. Na ndikĩrĩ na ũru hana atĩa? Ti na ũru. Embakasi North nĩ kwega na nduniega. Ona gũtuĩka mũtũrĩre nĩ ũkoretwo wĩkĩrĩma mũno na makĩria icigo iria cikĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo urban areas kũrĩa gũtagĩkoragwo andũ magĩkĩrĩma gĩthũkũma na kĩwaru arĩa marĩ a mũhuko. Ũhoro ũcio wa mũhuko rĩ ũkorwo harĩa wĩra umaga hatirĩ na wari ũkorwo ũkundere mũno, andũ acio mũhuko ũkorwo ndũrĩ kĩndũ ũmenye kũrĩa kwa andũ acio nĩ ũndũ wĩthĩna. Andũ acio marĩaga ona hihi 1 meal per day. Ogo kejuge nigukoretwo gwiko andu matikoneta guthaka muno na himu ona anake makinegena muno mugeciria muranegena ni ati tondu ni kwega ni mamenya miciire kuria mwimaga uria wikarite na makirira maikaraga matura maria metagwo urban areas. Mheshimiwa, wewe wa guthurwo ringi na ringi kuria Embakasi North, ungirugamia undu uriku uge andu akwa tamu ya mbere na riu tamu no ya keri uri ni undu uriku ungirugama naguo umekeire? Undu uria ukoretwo ingiuga unemete no undu umwe tu. Undu ngoru imwe ya gutigira andu akwa makihia rĩera rĩtagwo rĩera rĩa kawaida rĩrĩa huo ni andu arĩa angĩ to akwa toxic ni undu wa kĩara gĩa takataka. Kiu no kĩo ndigĩtie na kiremete ni tondu gitikoretwo moko-inĩ ma thirikari nene. Niki wĩra ũcio ukoretwo ũheanĩtwo nĩ gatiba kũrĩ county cia thirikari cia county na andũ acio nĩo makoretwo na uzembe tondu kĩara kĩu kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩthĩa takataka ũmũthĩ na kĩagĩrĩire andũ akwa atĩ takataka cieherio at their doorstep tondu ũngĩkora nyũmba nyingĩ takataka cienja na thukuru ciakwa tarũ ngĩrora thukuru ĩtagwo James Gĩcũrũ, ũrora thukuru ĩtagwo Wangũ na thukuru ĩtagwo Dandora secondary, takataka cigwete thukuru thĩinĩ irehaga kinyamu kia gĩtagwo maĩ macio macungaga matuĩka rĩu thumu na warahĩte thukuru ũkarema kinya thukuru icio gũikarĩka na gũtirĩ mũndũ ũtĩkaga kĩa kaunti inazembea zaidi tondu njuge niĩ ndathi kũu gũtiarĩ bara no mũthĩ gũtirĩ handũ hatarĩ bara. Ona bara icio ciothe ciĩtagwo ire ũngiuga atĩ nĩ bara kuma entry point yayo tondu ĩkĩambĩrĩirie harĩa hetagwo roundabout ya Kariobangi entry yothe uthikinya mwisho Dandora ni rami kana ni kabro uthiuruke iyo main road icio the rami na mundu wiku no akurie no akwira ati handu haria barabara itigarite no handu hetagwo 41 haria gakona haitagwo takataka na ti barabara itakorirwo njake ni takataka maitaga bara itigaria ukara ya sakaja leo kuheria takataka ligacimba hagatura hekironda ndikimeraga tondu nio magituraga magicimbaga magagithika tondu wĩra ũcio ndigĩtirwo ũmwe otherwise kũndũ kũu rĩ barabara cia thĩinĩ twĩkĩrĩte kaburo na twĩkagĩra kaburo nĩ ũndũ wa thĩna wa maĩ ta maũrona kũrĩa gũgwĩtwo kwa Embakasi South. Gĩthĩna kĩu na siwa gũkorwo nĩ irabura tutura mũno igĩtuthukaga ikaraha na ũhoro ũcio wa siwa nĩ wa county ni iremetwo nĩ gũkorwo atĩ ikiaramia siwa nigetha ihote gũtwara gĩko na koguo cigagĩtũrehũraga tarĩu gwakwa phase 1 na 2 na 3 siwa ikorwo igĩthina kĩnene mũno na barabara nĩ marathukirie mũno magĩthondeka siwa icio na nĩ ngũmererwo haha ndĩmere barabara icio mũrakũrĩa ciina kaburo mũkiuma gũthondeka siwa cianyu mũgĩtige mũcokie kuma hĩndĩ ya thukuru kũu nĩ njega twakĩrĩa andũ thukuru gũciaka thaa ici tũtingĩaga thukuru igĩrĩ tũraka njerũ James Gĩcũrũ boys
na Tomboya Girls icio riu ci ongoing ithi na mbere na ugicuthire gwakwa thukuru tondu twaka cia ngoroba tondu tuthina migunda minene maraboro tari ndimakire almost thukuru ciothe cia secondary gutiri kundu itari na irathi ngaciaka kwa wingi muno koguo githomo kiiguru muno tondu ndakorete thukuru cio cina kindu arutwo ta 5,000 mothe gwakwa makiria ma 20,000 cia ciana thukuru imwe ndauga entire ndina makiria ma arutwo makiria ma 20,000 thini wa secondary na ndiragiciria ati nituthiite wega uguo tuthiite haya ndaririkana mheshimiwa Gakuya kuma hindi ya governor Kidero gwaturaga kwiragwo kiara giki kia Dandora nigo kugia na mitambo ikuruta nginya thitima thina haswa ukoragwo ki thina haswa ukagira ha tondu anagwo nginya kwina ikundi cira umaja wa bururi kwina mabũrũri maenda kunyitanira na county nigetha kurehe thitima kiara-ini kana uria giko kiu kingihuthika kwandika andu na kurehe thitima hinya cio wa thitima thina haswa niki reka tuge ni uzembe tondu riria twaturaga kanju iria etagwo City Council of Nairobi maundu ma ndari kanju na ciro ni twaucirite wa kiara kiu na itenda tu kamumbunge kuo na kwa mundu etagwo Jaika aukaeka visibility study na kaheka ju mbeca nyingi muno cia study kuria kwagire gwikwo na report ikandikwo kwa gutiri kindu gitoikaine kire kiagire gwikika na wiro cio wa recycling gutiri kindu ona andu kanju yagire kuruta nire investor yare investor tondu yagire gwita interested company iria cigukorwo cikigwa no iruta wiro cio wa partnership masaiti na niguo uguo matura mekaga ona Sakaja ni yakite na wiro cio kaheo mucaina na mucaina ucio ndari akinya ground na riu mwaka no wathira noki riu ndigagwo twakinya kurikiriria ri guthiaga atia tondu mujire mani nake ni arehetwo hindi ya Kidero agiuka nake kandaradi kiandikwo kinya igithie kwa president nigutuka kinya ni maandikana na Kengen na mujire mani ndakinyire ground riu ndidamenya kisugumuti kiria giukaga hau no ni hari handu hendanagio gitui kuharia na riu ko investor wa muragire milioni 200 nigetha mwandikire memorandum ri gathina gakambiriria mundu hata guceka gweterera ucio mwake ugo thina ura munene ri ndarora tondu tia investor magaga no matikinya matirikagia koguo andu mekagirwo gakwiro makaremwo ni kuruga riu uhoro wakinya hau haya ndaigwa ukeri horo wa Cabros ndaririkana story tuma nayo rucine gatheti-ini ya Daily Nation uria itura ria pipeline kuhana gicoro pipeline ni kuria Embakasi South ni mwe Embakasi ici ciothe cietagwo Embakasi itura ikuru muno ungirora manyumba kuu ri gutire kanyumba ka Bangaru ciothe irio kuu oguo wakora population ikomete pipeline au andu makomete oguo barabara ni irorwo ona ndigagwo andu acio mona barabara ni cia Sakaja na mubunge ndakigiritio ni watho gwika mbinu cia gutigirira ringi tubarabara tu twa thiini twagira riu gwakwa ingeterera Sakaja ri andu akwa ni mwari athina nie gutiri barabara ri ajakira onemo ni kwihania koguo na he mubunge ri weterera Sakaja ututira we hangagia ko mweshimiwa no gukiri na nyamu citagwo kela na kula na icio ciothe ni cia thirikari na cia muingi ini kuhura mirango ni ukuhingurirwo na guku ri hata ukorwo kule iguru kuri andu marakuhura no guku thiri dukana seniors ma ekale hethi na dini na junior kuruka kianda ndakurigo tondu nyonaga ukuwete kibuyu kirumia thirikari no bera ndimiringaga na gwakwa mawira no tu riu ungithie gwakwa ri thaa ici ndina makiria ma project irathi milioni 400 irathi na mbere for now oguo rwira gwakwa ndori warugama ona andu magikwira niguo megukwira thaa ici wiro thiete tu orori ora nejo haria tucira twakugera reke ngori uhuraga thirikari niki ni tondu wa kuremwo ni gwika thirikari yukaga kiendia manifesto igatutwara tukendia kioneki kiu ri gikorwo gia Frank Beara to Frank Beara no uka akauga ndina ambition cia gotha bururi uyu to ni uremete Kamau na Kamau aremetwo ni gwiko no gugu ni no njeke makiria na giko no Kenya gikorwo ikorwo irefueno kugu ndamwirira ningi nengerwo ngomikinyia ha riu gigiturira kioneki utuhe kioneki giaku na ithuĩ tugure tondu ithuĩ ona ithuĩ ukauka persuade tuthie bathi imwe ukanyenderia kioneki giaku
ngona kana wina kioneki ukijira ndu ni bottom up ujira na meku mathi mabate moke moha metha-ini ri ndarora ngona ungimahenga muici gwitwo hasora fund ri umahingurira muhuko wega haha ri makombe handu hamathie gukomba guko digital ri no mahe na thire wa thiri huka ri hakunu kugwira ngiri 10 ndaka hindi kaga murigo ngamenya haha horu ha no tuona twakinya twikarira giti tugakondia andu wakorwo ati hasora fund yo no hirwo matano hiyo ugiceria nyingi ranga ngiri 1 riu biashara ndungihura wihokete ki koguo hau tukahenia andu uguo ni undu wa gukorwo tutikinyanagiria promises nikio tuhuraga thirikari nigetha irunge icuri kumingata ni irunge icuri kuria iremetwo ni kurunga icuri tondu twerire andu thutha wa kwirira andu ri umeraga ni ngeka na nginyanirie na ndikongerera magoti niguo na ugakinya kumwira ndukongerera magoti ri kwi mathabu wikite ugikinya riu ira andu magoti no muhakari na kibuire utwire riu kinya mbeca cia manyumba no nginya mwake kia hinya kana we na nyumba gwaku kana ndurenda kugura ino no ici no nginya mwake no nginya murute magoti maya ri riu ucio ni watho wa Firauni na no nginya kera thirikari kutuko twathia haha Mheshimiwa Gakuya waguo horo wa promises ndona riu ni hindi thirikari no rorete kunina miaka 3 kuma ya thuro ndrona hihi ta muramiho mianyeria muno hidare no odu na hidare aguo hihi tondu he maundu mangi ukuroko na Uhuru wa Kenyatta ne ire hinda gwika Moi wa Kibaki no ire hinda gwika ndona hita murenyeria ruto muno gwika maundu ma miaka 5 ma miaka 10 na miaka 2 kama uko maundu maria metagwo obvious maria matatagira ndugorora Kibaki Kavage apura muzire Kenya cia kimera ni ndakorwo ndi president within 90 days negale mathomo mafu ma primary matari marehi na ndirakwira ari muthuri wari ona stretcher na ndacereirwo ati tondu kuguru gutie ko na thina 90 days todo githomo kia na Kibaki akiinuka atigire kirio kia primary kugu kuri icira na rongiranira tondu uikaraga thi na andu aku a mathabu uikara andu aku nacio mwitaga advisors ugeka mathabu mothe kuringana na haria bururi ukinyete economically na mathabu maria maku nigetha ukahe andu anja no nduganathi kuhe andu maundu mapoka umerage ni ngeka nigetha maikie kura ithanduku you must be very sure urere andu ati nigekoneka ndugira ndu ati utinde gukirifa ati guko Uhuru ndekire wahairwo na vathio tondu Uhuru ndekite nigetha wike tondu hali na pengo nikio wahoire giti ndugitiro kirifa andu ati thirikari ingi yari kuo rijimu nikio yaindukire ukiheo nafathi uhingi uguo werane weranira utagutiro giturifa na kutumite no gutire ihinda mundu akegora gukihingia maundu merere tugatiriri uhetwo miaka 5 niguo constituted term 5 good years gutire miaka ungiongererwo na Wanjiku ukongererwo ni performance ko wacoka kiharo korie giti tire ria moito thia tu delegate ko gati progress no nginyo coke kiharo Wanjiku ige yes or no uguo ri tuthie miaka 3 ujara tuka mwaka wa mwisho ni githurano ni mahenya niguo tuka implement kuguo ri ndiraciria mwaka utigere umwe wa 26 ugakiuga atiriri ona thirikari no iridi mona mwaka ucio umwe no tugacira tikauka enforcement ka empowerment ndirona atiriu twathie tugacenga tukahiukia bia cia capitation ya murutwo agatigwo ati we atigwo na mathina mbeca cio wambe utwarire aciari ugeka campaign nacio ucio nikore tuga ati watama wekirire vituriku ndureka aya Mheshimiwa Gakuya ndiramurora atongoria aria muthuretwo kuma guku Gikuyu-ini aria moragia ruthiomi rwa Gikuyu ngakora muri andu agayukanu kwina aria mari njira ya DCP kiama kia Mheshimiwa wa Rigathi wa Gachagua na kuri aria momete na maregete na mwena wa President William Ruto mugayukano uyu Mheshimiwa Gakuya ukoimiriria Gikuyuku kama ugutire hindi mugayukano ucio gathira na mugayukano ucio ndukagiria Gikuyu gikinye kuria gikinyaga ona riria turathire githurano kiu kirahitukire tutirari mwona umwe Uhuru araturoretie mwena wa Lake Victoria na Jehova twari ni gaturu ya Sigoi na twathimana Wanjiku no athikagaria kuria arenda guthie na wevu ya Wanjiku ikimutwara Sigoi
tondu kuona uria ahurire kura ahurire 87% agistora Sigoi 13 igitugo na kugwa mwono ucio ungi koguo ona ihinda riri ni undu wa gukorwo ati bare yo twathiri uguo ni gukorwo tutiharirie wega tarurire umuthi ndigiciria ati turorete gucoka mahitini macio no regiuga ni wega andu aria metagwo a nyumba ya Mumbiri aria maregeire kwa William Ruto ri na aria marare agitohero wega ri na Bluebird wega ri acio meguikara ota Raila Odinga Rona Raila Odinga aregeire hau ona mundu gwitwo murata wakwa senator wa Nairobi amuikiria mahiga ati ari Raila ndangitiga bata na Bluebird hau ndangirumukia na kikima ndo icio direct bata na Bluebird koguo ri hari timu ono ngikatia ono ngimathinjira acio tutiguthie njira no acio matigiria tukinye tondu Wanjuku kana mundu ucio ungi witagwo Kamau na Njoroge ri mena kiroto na kioneki kiao na ni moya atiriri ni makuma ria twanyitene na mundu witagwo William Ruto ri gathabari kau tuthiite ka miaka 3 ri hena bitiro yo kana hatiri na ikuru ni ma hatiri bitiro yo ri hatikire na ndosari no ikuru na bitiro yo no mwaka tuurie atiriri kweri ri tugikarota andu matarona tondu turakoretwo tukiuga makinya maria matumire tukinya hau Kamau ni tondu twathire hiki na ngari ciene na nĩ kumenya atiriri tugithikia makiu twathiite kia UDA ri twari na mundu wetagwo secretary general agicoka rĩrĩa twakinyire mũrĩmo ũrĩa rĩ akĩbutwo wĩra immediately koguo tũgĩkorwo atĩ tũtigĩtio njamba ĩmwe yetagwo party leader yetagwo Gachagua no yatigarire rĩu itĩ-inĩ cia igũrũ rĩrĩa ikirio rungu rwa mbathi rĩ watigarire Mbarire wiki gutiri kundu mangĩtũtwara Kĩmani Icũng'wa na hau marĩ koguo ngaiga harĩa tũkinyĩte ndikuona kĩndũ twetereire tũtarĩ nakĩo mũthĩ koguo ni kwihariria thabari ya ituru ucio tukamitwara atia na kama hathire handu hekiritwo baria ati ya kwibanga andu no kwibanga mebange na aria angi tondu gutiri hindu kirima gigiki kire kinya handu no kianyitana na andu angi ni guthii handu uramaanisha tokiuga bitire ndo ri atiriri to na mubango tondu kwari kiama getagwo UDA na foundation yake makiu ithuiri ni twahetwo gitigitagwo deputy president thini wa arrangement ya thirikari yo deputy party leader yes na tukicoka 14 years tukihogitikia deputy president na nigwa juga ne bitreo tondu gutiri handu kia makeo UDA gekarire thi gekiaririria mahitia maria mari ma munini wa bururi akorwo gutiari na ngunyaniro torukoro akiama kiuga he mundu makinya matirathi wega na munene wa bururi agakiuga riu ri kiama gikare thi kirorende tweria nigetha riri twambe tucerie kinyumba tutanasiga king'ang'a-ini no ici atwarirwo king'ang'a-ini mundu ahurwo rithathi aikio rungu rwa mbathi ri ironda icio ciatigirwo na andu tondu wa mbere William onake hari ahuririrwo agatindikwo muno hinda riake no andu mamunyitirire koguo ona maikirio jari ndukende kunjira ati ironda itia korirwo kuthini wa ko eyo ne njitaga bitire tondu ni ati mubango wakinyire handu andu makiuga acio ne maikarenja matikuria ithu tunya mbere ko kuria haya kuringana na mushimo gaku yari mubunge wa Embakasi North riri ni hinda ribati ukorwo muri tatongoria mugitwikira atia waririkana ati tutigetie riu miaka o ire tukorwo tugithigithurano mutwa mbere ndigwiciria ati kwe maundu manene kamu gweterera mekwo tondu angikorwo kinya maundu mara matigarite kuo thirikari ya Uhuru ikiinuka maundu mara twaturatugwa barabara citari ndikiriru umuthi kinya itiri ciarika na nĩ mĩaka ĩtatũ ĩrathiĩ gũthira rĩ maundu meru kama urambeterera mwime kwa ikorwo kinya maundu ma project iria ciari ongoing iria ciari ati nĩ kũrĩkĩrĩra cikũrĩkĩrĩrio ati ono umuthi itiri ciarika umuthi kurarehirwo project njeru ciretagwo county aggregation centers umuthi gutiro rimwe yarike kahingurwo na ne kiono kigia thirikari ino gukigia nyamu ciarehirwo cietagwo flagship project tukiheo county ya Murang'a na county ya Kirinyaga matura maitu nyamu icio itura no irathie na itirarika koguo ndirona kindu gikurika tugiete ntugweterera tuge ati ni twa chief giki na ngori no ne arika to tunyitaga giki na giki tukahambatĩria tukarega kurikio ndugu na ndĩreciria thirikari korwo no ĩtikewega ĩteithie Wanjuku wega miradi yo yatigitwo yothe pending yathia na mbere ri ĩngĩrĩka
ona twa guthii na njeru no tuge wega mbeca cia Wanjiku itie kuraga ati ta cia tigani igituka white elephant mbeca icio igie na value uguo thirikari ingirikia project icio no ume support no tindi me cokie tindi me support coke handu here project ingi njeru ithie manuthu yambirikie matingia macio tukiuge nigetha na value of the money kama utoru barabara ngirika complete ona yo kimigera ni uri kuga ni maha mbeca cia taxpayer cikiriho koguo tungiuga handu ha gutiga project macio matigagwo macengo ni iriki icio nguru ciothe ugiuka gwiciria waro wa njeru ri tugakiaragia na kunyunjire turikitiria nguru yes thank you Mheshimiwa Ndero ngugeithia ni andu mekuria Nyamakima ndamageithia muno marerorera muno matogoretio ni Nyokabi wa Easter ajera Nyamakima we are watching thank you na haya korenda giti kia governor gikoragwo na Wanjiku ni nguthio kiharo tari angi juria Wanjiku riu Nairobi tuguikara atia tondu Nairobi ni twaikara tokorwo ati no njuguma turaringwo kiongo twatwa kuma mumarerwo utire mundu ratwaririria andu matukuhurirwo biashara ciao utire mundu ramaririria tugikinya hau kama no tugi atiri utana witu tuturaga munene tutanagira andu angiri ona ithu tugicaria andu tugicintanira tugitwarana gathabari tondu tukoragwo tukiumia muno tukiuga ati nigetha gitigikore giki no nginya tunengere uyu nigetha gitikore ihinda riri tungiona na ithuĩ mundu tukunyitana nake atwire ihinda riri oyairi no ithuĩ kama u no tuthie gacira kau tondu tukuga ati kunyirwo tunyihagirwo ni utongoria nikio tuneanaga no nigite tuona nigikura ni undu wa numbers nigite kiriko kiu muga ni gitagwo kia governor wa Nairobi no ihinda riri ni ndereka mathabu ngona atiriri correction ira twina namba cia kuigana Nairobi koguo gitige gitwagire tukinegotiate na correction ira tukonayo tunegotiate DCP inengerwo gitikia governor wa Nairobi ari angi meguka na ngone muthoniwa tumahe deputy tucoke turore ngoro ni aciangi moe gitikia senate tutigikio aciothe na ari angi tukunyitana nao no moe gitikia women lab no nigetha mucie tucokie hamwe na ndarora mathabu ria mahana mathabu kama uhinda riri maraingira ni maraingira ni mega ni gutwira uria urorete kina ki no riu kianengero DCP riu we uneyo ari we Mheshimiwa Gakuyu wa mbere ri ndie na thina na ari angi mekonda guka DCP tuthie Mchunjo kia magitikie candidate umwe wa DCP ainia federa yes ni mathabu macio mekete atia mathabu macio ndimekete makariko uguo tondu nguiga atiriri politics is game of numbers ona cia nomination no numbers ndeuga hare ha DCP kuoya ohoro wa DCP kuoya ri niko ndakwira ni numbers ini napa ikoragwo kuri Nyokabi acio nio maumagira ini igatarwo ini no ndenda ndoiga atiriri ndie na problem handu hatukorwo na andu marenda iti na twa matunini andu acio ni moka kia magiki giant kia DCP tuthie Mchunjo umwe wetagwo party nomination twathie Mchunjo wa party nomination ri let the best candidate win yes na ndauga atiriri with free and fair very nominations kamau mundu uria ugakorwo na raia ni agacinda tondu kura igaikitaro Mheshimiwa Gakuya twa matunini mundu ndainaratia kurugama ona kuringana na uria tugucanagiria munyongoro ri Nairobi ti ya gutira tuika mathabu macio makuga ati uyu Apuru athina na huwa heo ngirigana rimwe kando uyu Apuru heo ngiri 50 icio minus itingitutwara tukorwo twena deficit ya kuya giti giki koguo tutingienda mundu uguka na twa mana tungina hau kando kaba tuthie kiama kimwe ithuothe twethe njira formula ya nomination tuiguithanirie tuthie party nomination urio gucinda ri ayo apeperusha medela nigetha tutigakorwo na andu angi akurengarenga kura icio haya urio gucinda agituka ni James Mwangi wa Gakuya ri agekatiana Nairobi ino nundu uri kugiaga muno wa Nairobi wona guguo kona haha hatirathiwega ni abatie kurungwo mbere ndana ri reke njuge kienyo kiria kinene ri nigwiciria horo wa mathina macio mekuuma environment mbere ni gwiciria kwehereria andu tacio maranyua giko ya toxic haria acio metagwo neighborhood yo ya Embakasi nundu akiera takuiga kura pipeline kiera kiu geta gitikani na mwaka kiu gitari na investor thini kiu na gigithia na nigetha takataka icio tukorwo tukirira andu kiria tugaga ati takataka icio ciagire gutuka mbia no tutuke thina wa andu ati andu matingihota guikara ni undu uria kunungire
koguo mbere nene kuheria takataka githina takiu undu uri ungi ni gucoti nyamu ta ici tura ihuraga cietagwo siwa itiagire gukorwo ati capital city iratuthuka o rucini ciagire kwaramio tondu tuturaga na cigo iria ciari cia mumbeberu koguo twagire gu create new system cia sewerage na nigetha tuhuthere warie wa gukua capacity ya population iria twinayo tutige gutura na miferethi iria tutura ona njira tutura nacio cia gutatakata otherwise tucoke to make sure Nairobi no twina thina muno no wa anakitu tondu anakitu mawira gutire ni wega guciria ni kitu agire gwika ni waga kunyitana na thirikari nene iri gukorwo igiuka na kio turera thirikari icenjie nigetha tucenjie horo wa iganda tondu Nairobi no itaithirio ni iganda na iganda cingiteithika atia tungihota gucokia atia thirikari irore kuria iganda irakwira na iganda irakwira ndu wa nyamu cietagwo tax regime magoti macokio thi nigetha maiganane na ndira turigainie nao haha andu Ethiopia na Uganda na Tanzania tucokere fwe nao tucoke thitima ici itagwaga tucirie kiraga to mathitima ici tukate ati industrial power ndingigwa ni ndo cost of production no nginya thitima o thirikari icokie thitima yenderio mundu uria wetagwo mundu wetagwo investor thitima ikohota compete na thitima ya Uganda na thitima ya Tanzania na thitima ya Ethiopia nigetha tucokie iganda anakitumagia na mawira makuruta tondu na condition environment na iro gutire kiru kingigwirikana ne ogenegera andu ungikorwo iganda itiraruta wira koguo iganda ni number 1 cia ukiriti mawira macio mangi tugucaga gwethera anake macokerio mawira ma mitaani twina mawira maria major madora skewed tareke nguri kiuria giki mucimo nigetha tuhumuke watariria wega muno thaici already wina giti Embakasi North maundu mau ni utwarite thini wa bunge ya bururi ukera thirikari igwithie magoti ukera thirikari igwithie garama ya thitima ukera thirikari ithondekere anake ya mawira ni wikite uguo wita ndorande chairman wa trade report cia kwa ciurite bunge recommendation cia magoti haria magire gucoka recommendation cia thitima haria yagire guka na nigetha thitima ikorwo ati no ihote no thino na munene Kamau report ino ebunge na andu metagwo committee ya power ya energy ati ona mundu gutimenyakaga mikore no yendagia thitima gwa Kengen tondu thitima andu aria mendagia private power acio nio maturite manyongete andu tondu thitima iria thondekagirwo Kenya ithiaga to cost of 28 shillings per unit na thitima ya kuimporta kuma Ethiopia igakinya Kenya na 6 bob per unit ukeuria atiriri thitima iro thondekaga we ikagia goro maita mana ma thitima iro import niki gitararia kingi aikuru kandarani ciaca inirwo cia Kengen na andu acio matura taperaga mwitagwo thitima ri niki kingigiria bururi uge enough is enough tukura iganda nigetha tu safeguard itonga ciganona ituro ciendagia mwaki haha Kamau naguo bururi ciganda igwe andu mage mawira nigetha bilioni cinukagio ni Njoroge na Kamau ucio niguo rimwe twagire kunina ta bururi tukie maitho rucio ndungirora ni itonga itakinyite ithatu iritora ciendagia mwaki wa Kenya Power na no citura ciendagia itingi cia thitima cianyitire Kenya Power mateka na Kengen mateka no ngikora chairman ni kabire emwe na CEO ni kabire emwe ndigukiria hau tobe tuikirie kudaja heko turacokererie mwiroreri studio twina Mheshimiwa Mwangi wa Gakuya mubunge wa Embakasi North ndugathie haraihu surprise naftari goko ni kuturi kwa wate bona githigithia goko turi gwetagwo bahati Naikuru ne ndagika 25 25 minutes kuma Naikuru town ginya itora ria bahati turenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igiri okay ero ria itorora turi maga bebe turi maga ngano turekira beacon ngano-ine na gaka ni kanya gaku gakwigwatira mugunda mwega mugunda munoru nayo horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo bahati utume kuri 21404 Hillsop Properties, a culture of trust. Hey, ya kanyor galiana. Yes! Afadhali nimufenja. Mama Olo, tiene ahí ndogo ndogo. Bakra tutakula ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara ndimuheire macabasi na wangima uyu naguo murutire ku please ndagika inya tu please ndagika inya peke yake ndagika inya
na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ ciĩhotanĩire. Hey, kwa nini watupikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Imagine bwana, kabagara ndio ukali. Kanyanya, ngima ya kabagara ingiatura, ningenuka na mwalewa. Itisha kabagara. Murega, njitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Ni wega ni twacokereria nigetha turekererie direct thini wa studio tuna Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya mubunge wa guthurwo ni andu itura ritagwo Embakasi North riria riri guku county ya Nairobi. Ndina andu marutite wira Mheshimiwa guku Nairobi, amwe moyaga mahuti, moyaga takataka, ni marakaya kuruta wira na timarihe maroria ugimateithia atia andu aria thirikari ya county ya Nairobi ina pending bills ciao. Mutu wa mbere reke tugithania kama ati andu aingi ni ara makorwo mathite magoti-ini na makaheo verdict ni igoti. Na ukurika kwa verdict ni igoti order ya kuriho mbeca kuri. Ndire ndamenya kiria kingigiria uriho. No umenye kinya wina order igoti ni karagirwo hana nduriho. Ko ngarigwo atiriri niki tukigiragia tondu ni kuri njira iria ikioyagwo na mawakiri. Mundu aregana indo ciaku. Akireho irio na ile marihagirwo na njera. Ndiraona ikinya ru ndikioyetwo tondu ndaribaretire ni ati kwina thina munene muno county iria ciekuo na makiria the county ya Nairobi na andu aria mathukumaga kuo tondu kurihagwo na kimenyano na kimenyano kiu kama uri ni uria utamburukagia guoko ucokagia guoko na gakiuga thina uria munene ni ati ndakurihayo no kimenyano tarubu andu aria metagwo andu itu metagwo ma Egyptians na Egyptians meragwo acio matongire tene matigano nao koguo matari na muteteri hau ri kwina thina muno na kio turauga atiriri mbere nene ni ati tutingi chance kuga ati Nairobi ugo tugaga ati mayori andua tukoyo uyu tukamunengera tukoyo tugiciria ni tuguteithikira hau andu itungirora nio mathira thina uria munene muno ha Kamau matirarihwo na nio mathondekaga thirikari icio Koro twamenyete thina uyu niguo wihori tungiateithirie igathi tondu aya nakura 500 mafote ici twaheaga uyu ngiri tungiacitirire ciothe ha tukorwo na igathi ona korwo na tigiti wa Jubilee ucio tigiti thina no mukorwo na mundu wanyu rucio rungi tutingicokera mahitia tondu uguo Nairobi iretemerwo ni andu aria angi andu anyu mararingwo makaumirio ndirakora kinya marigitira kinyite handu andu makerwo ningi maumirio matoro wa utari mathamio ha atigane gukorwo mwina andu akumwaniriria koguo Kamau no mwaka tucirie wega tugithie na hukinya ringi ati tukinyukia atia. Dina Ken ni youth leader CBD kana patron wa Kenya Darts Association Nairobi County rajira kama ugethia Mheshimiwa Gakuya tamurie ehariria atia ko empower youths kwetukira sports ekwanyu ni gwakagwo kiharo etigu iturukiarekire ndadora ya kema wira ureka ati ungekuongerera korahura njamba icio wa mbere ucio agwetwo horo wa ndati na ndati ni sport ya bata na Ken ni wega ni turashira uria tuguteithĩrĩria andu acio kire muno mafataraga empowerment ya kumagurira akorwo ni ndati cia gugithakira na akonereria makiri na competitions mukama high facilitation ya gugituma maundu bacio makinyanire na
ucio ti undu murito Niguo. koguo Ken ni tugwikara thi na tukubanga uria tukubanga tournament ciaku cia ndati no ni ati nyamu cia to sport cio ni ciagire kwempao tondu gutire sport itongagirira kindu tondu hario mundu uteithikaga hau sport cio cia mihire yothe kana ni football kana ni volleyball kana netball they are necessary na ni wega we support na tungioya thirikari ya county icio ni tukai support tondu iyo ni mieke ya Niguo. Thank you. Mheshimiwa Maina wa kuria Dandora arajira kama ugethia mheshimiwa wakwa MCA Maina kuma kuria Dandora 1 ni arakugeithia. Ndamugeithia Maina ni mubunge wa ku Dandora 1. Ni arakenio ni ndereti ino tunayo rucini. Asante. Haya, ni ukwariti uhoro wa thukuru uria wakite na turiguite thirikari ninge itekwaria na tunua twiri uhoro wigie bithi undu ucio urawona atia mheshimiwa agakuya kiria tutangenda kuigua ni kiria kingigiria murutwo athie na mbere thirikari ni koretwo ina usembe wa githomo haria entire tondu githomo ri ungirora uria tukoretwo tukiamukira githomo tukoretwo tugitengera tutaharirio uhoro wigie facilities cia kuria ciana iguka turakorirwo na githomo kiu kia junior kia junior school na gorakorwo gutire na facilities tutituta cira kana megukorwo me domicile secondary kana me domicile primary turacoka guthie pasadi mahenya maguceria gwaka facilities ciao ciana already cirathi cikiria mathina koguo no wega kubanga mibango mirumu ya githomo tukimenyaga niyo mithingi ungirora umuthi turaciri uhoro wa competition na ciana nyingi reke ngoro cingetagwo ni undu wa mbia iregetwo ni thirikari already iregete kuririci mbeca to mwarimu ndangikara kirathi gutikire mbia thirikari iratuma na aciari matiraruta agikata na mwana kirathi mwana kama kinuke muciria geciria kana ndia gucoka muhuko mwana akigurwo coka nigetha wirothi koguo thirikari ni yagire gutigirira ago ni competition ni rakinyira mahinda maria magirire nigetha mwarimu atiga gukorwo kigwatia finally kurora githomo kiria kinene kiria gitagwo kia university uhoro wa gutire tukigucaniria ati system ni riko ya kufandi gutire mwana wagitoka kana muthini twari uri mucio andu mwana urabatara mbia ni athia kombe kuri kombagwo kwa help ni mokariha tondu help ni uri magakinyana nake no tutige kurehe ugandamizaji wakuga ati criteria cia gukiria ciana imwe ithome uguo niguo nguga githomo giagire kurorwo anigetha githomo gikoyo tukinyana wega competition ici mbeca turarengwo icio mbeca tiagire kurengwo cithini wa budget ikigirengwo nginya thirikari mwarega mwatwara ku na cithini wa budget Mogi wa Hira rera jira gugeithia Bazumu ndageithika wa Hira ri mwere ni atukaniria muno ni kurugama na family itu hindi ya Boniface Mwangi Kariuki mwena wa Muranga Boniface Mwana kiro wa wedagia mask cio wakiringirwo le thathi ni andu aya ini na ni pole muno tondu wa guteja budget ta icio ni wega tuthikagia andu aria akuru na andu aguthika jesi ni rutagwo rurua njau rutikagwo rurua bururi ugu mundu utegutea andu ethi ucio ti mundu mwega Kibeti ndakire kuria Muranga ndiakimugeithia muno Kibeti na njira sini agaitheka ni ndamugeithia muno Kibeti ucio ni mundu wa DCP muhurani wa DCP nironi urakuragithira Muranga ira ndirakuonire etagwo impunity kama ni ati tutikire agene na impunity na wa mbere ni ati matigigiria guke duma ndegigiria guke duma ya mathaa mayo na gutiri hindi permanently duma ngekorwo kuo no nginya gukie kwenda kana gutikwendwo koguo turakiri na kuiguteragwo hindi ingi turari kuo na micemanio gakorwo na githina kia muthemba uyu kinya tukahorwo tia gas tukuria Keno independent tukahorwo kanitha thiine no gutiagiririe revolution ithie na mbere koguo ona no ri William Ruto na ngihaica matu ndakagiria crowd kana wave imutware kuri ka mutwara tondu ni andu makoiga kanaca no ndakauga na githuri ore athire akiwa Bible amenye atacokete na Bible gutiri hindi gacira no ucio wa muhurire Keno niki tegwa ati twale kwa ndirakwira rijimu irathirire ni rijimu irathirire tutiahorwo tuna William oyo tukaritha Keno rijimu ni na hakwa mundu rijimu yari njoru tondu wagate koigio tero no ndetikaigio tero ndagiteko no ndaga rijimu pa the last regime irare ya Uhuru Muigai no nake timu tamu yake riri ari mumu
na keno ile kia jaga neguo mweje na keno ile kia jaga warora furu ndo no ramuna ni atiri waro ile kia jaga tamu ya mbere riu gutire kindu kingigiriria tumuhingiririe tondu wa mbere tungikuhe yake riri fururi uyu no gitwikire Somali ugu gutire hindu gituma turitikirie William auna ni tie na kihoto guthi ndangihota tondu wa mbere njuguma ino agatura ndotoro kinyari gutire mundu gitikira kumuongerera hinda na ndagora Kenya ngima no nginya kagoma itini ngoiga no Kenya no ikanginya tondu gutire mundu tore muhuti ne arahura William ahurite ndakwira atiriri etuo wanjira muno gakorati ndire atia ici thigariti ni cia William kari ciao urenda kunjira ithiite guku urona Kenya andu mena miti ya macembe matengananitie na borithi andu raia ekuthiite ndiga ne nguni cia muthemba uriku turera gwote nguni ati ni ithu turehaga ici ciena borithi muthenya barithi cithi tukuri raciona ikihura Kenya ngari cia pesadi mahiga no riri gwa Kenya maandamano ri ati nguni cia Gachagua na Gakuya no muthenya barithi cithi turaciona ni amakoro nacio cia Nairobi turaciona na Sakaja ni turaciona ici riu na mutumio wa Muranga mena thirikari muthenya barithi kama ugo akiuria atiriri IG ni kiureka no twire wira ni ukuremete IG tondu uhituka wira underegetirwo magoons marangirwo ni borithi ciaku kai twakinyire Haiti ina tutikire twakirwo mheshimiwa we ni uri goons ciaku ndina wira ona digicirera acha nduri anake ndigira wira ucio kwika ati anake ndingi muno no ndimatimaga maikare mari andu wega ndigitikira mathie mukiro acha o ni urimu uti ugi go gutwara bũrũri na mbere uni gutwara bũrũri riva ona riri kora na maandamano oguo wira ucio ndigiruta ndurari na andu aku pada wira ucio kama uru ni ndi mundu wa kuhunjia thayu yes na ni wathani wa andu madingitikira koguo ndigibundithia na kiguhura ari angi shuti wira wa mutongoria no cio ndigiruta haya warora bũrũri uyu ona kaunti ino na kuguo theri turabatara atongoria mahana atia turabatara utongoria uhana atia no utongoria uratia watho rule of law gutia watho tondu watho ri ni mwandike black and white na agona constitution ri muthamaki uria wikuo ri anywa ari ake hapo kiapo kimwira atia undu wa mbere ni kulinda katiba undu wa keri ni kulinda maisha ya wananchi undu wa gatatu mali ya wananchi maundu ni maigana matatu thirikari giveru kulinda katiba atira huthira maundu ma jango otitura mane maguni mena miti ya macembe iyo ni kumaja ya katiba iyo tikatiba tutire thini wa katiba bia njango iyo ni maira tamasho mwana kuria banana republic not a rule of law country like this democratic space ligo ne gunike direkuo ligo wa William ona angegeria matuini tutigimuhe mweke ogi tondu riri ni arona uria kurekwo ndari thabari Kenya na andu a mareka mitugo no ri ni borithi ni ciao IG angikorwo arauta maira maya atia ataina instruction kuga kiwa akona injini ni IG uzembete wakorwo wina pressure na nemo kumuna iguru quit utie kuruta maira mathoni yes ugo turabatara utongoria uratia watho kamau na ndukahe andu kindu kingi tia watho na mwingi naguo tia ki watho ithuothe twiko tuiko no ndirarora atongoria othe ndio to president tuthuraga ndakwira atongoria the guikuruka kinya kianda wambiririe rugongo uthie kinya cibu kinya headman we inywe tondu nimurauga president handu afeirete ri inywe mufeirete ha ithue no twire kama hora tufeirete tondu ithue ri ni ati ithue kihoto kia mwingi nikio tugire ko tukeriria gikorwo ni kiunetwo na thaa ici ri nikio turariria to thirikari yetu nayo ni unite ihoto igatuika thirikari ya kuraga andu extrajudicial killings abductions igatuika thirikari ya cover taxation igakorwo ni thirikari itarahingia promises koguo ngoiga atiriri no nginya tumikosoe na no nginya tukamira atiriri tamu nemwe akorwo mutikuridim it's one time one time ni agenda ti agenda ni ati tondu ngiheo igiri ya keri uga qualify kuheo ni ukuruta wira no kaheria president akaherio ni kura cia muingi yes watho watho tu wa military no koya thirikari ko ne andu metagwo andu aria wendi mwega na ni coalition iyo gwira tondu no president ni umwe ndirai kura atiriri thiino wa vuguvugu iria ikuo itongoretio ni Rigathi wa Gachagua ri mena Karoso wa Musyo kana mutumio gwitwo Martha Karua Justin Muturi wa Marwa Matiang'i and
muthuri ule wa kuria Trans Nzoia acio kuratukane maretho na thirikari mwena wa thirikari na gutire thina thirikari ona ndio kire gitumite cererwo yagire ko tengerete muno ikieto ria kire sukuku hinde ya Moi na gutire mahitia no ta mugatigwa mureika no wa mbere ri we agikorwo ni ugutu tugatigwo tureika ri tutikinjete hau ona tukinjete hau thirikari ikicaragia andu kogo no ithina mbere kumacaria aikorwo ni reciria ni ahuthu uguo no ni ndireciria atirire Kamau andu aya memugithaniro uturiri ane andu serious mahetwo kinya iturwa cia broad based makacikari maciro na makauga ona matirashi dabora koguo hatire kindu kingi ati uko njira ni hindi maguthi ati megwitirwo uki na metirwo mana ndireciria ati urarora kwanyu urona tari ukaneo federa ya dikwenda gusapikira jeke speculation no ne gora kwira mwiroreri wa Inoro atiriri ni ne jikaraga riko haria ciro ciragirwo kogo ne joy gutikarwo na tuwakorwo na one candidate na gutikaya haro urona taga korwo hihi ona dikugala gusapicurity acha dikora kuga hedi kuga shamoga matiangi na moga karozo dikora kuga no ne joy ti ona tirucio utire na ihenya naguo no warora mbere no mwaka umenye kama ututingitengerera kuya mundu ni undu wa kadisio na kadimo itiko fatara kuigwa metheni ta kugo na ngoro ndina thirio ndigimira yo ne ritangigirira metheni tondu wa gutuma ati utumoro rutira tumuke niguo no agakorwo hi mundu hana atia mundu wa migendere hana wa mbere ni atiriri president akauma aja acio me hau no mwe wacio me hau tiri ungi mweru roka tukaruta president hau na njira iriko formula ri tia kumakionio Kamau no ni wako na white smoke how na tia korwo ati maundu maritu magutindikana tondu ni haikara wothe na ndakura na gathikirwo anda toirathi na tinde tuikorwo na thina aya mugeka mathabu manyu ri mweshimwa Gakuyari ni muraririkana bururi uyu ni uri kabira ingi ni uri ndurire ingi ni murarora o maroiga atia kabira iria ingi cia bururi wa Kenya na gutire ndurire cikagio nja tondu thiini wa fugufugu no ri ndirarora ngona ndurire ciothe ciho tiruri ruikitio nja ni ruri kuruta leho hatire ruri ona rumwe tondu kinya metaga cumari tuko nao ndani yetu hendi kurera gwate undu uyu tari o Mount Kenya nikuo kuragomirwo nikuo indo iracinirwo Mount Kenya nikuo kwina fujo Kenya no ngihoreire kiekirite kine iganire no tongoria wa ndagitari William Ruto president no kwanyu no kuo fujo kuracinirwo indo cia mamilioni ma mbeca andu maratihio ona ikuo tukirekereria mweshimwa ungejuria ri thirikari ni wikira kirari ya kingi na mibango yothe ri uko gukoragwo na andu metagwo intelligent maria mishara na maria mishara ya taxpayers matiri handu matari nigetha mathigane wira on spy agikorwo kuri undu wikikaga makorwo moyo kimya kigima tondu ndubangagwo na muthenya umwe koguo matingitwira ati kwa bangitwo gucinwo matoi koguo information ni oikaine na kinyacini ni moikaine no thirikari ikorirwo yari na iru motive nigetha ikuithia andu angi ndigiri koguo ndiri undu itoi na gutiri rukerwo gutikaine tondu unless intelligent itwekorwo Uganda na Somali ndikoragwo Kenya hendi watwaro muno ni thirikari no mwena mweshimi wa Dong Major Dong wa kuria Embakasi Central motiganire hariu no na andu aya kwa mbere ni witikitire mundu wothe wa kuregana na ihoto cia William ri no nginya kamurikwo koguo ni ndikorwo ndina nganja na ndikorwo na thina ona riu ndugacire macira ne meguthira guka no marioka mangi vuguvugu cia nugu ithuraga na twaturana na Moses ya aturagio haria banga-ini na incitement tiga no mathitango maratira makirehe mathitango matari na njira macio ma terrorism ri ungemanyo incitement icio tondu no cio ateti matwaragwo nacio ri ni ucio ti oro ona terrorism icio gukoro no ikuheo no bondi ri thidi gwicira kwina thina tondu kiria gikoro gikari regime ira ikuo ri ikorwo kigeria kuhoria kana guthima voice ya andu acio mena thauti koguo gutiri hindi thauti yanyu muri iri thimo na njira ingi no nginya mwetherwo macira maku muhakandaka koguo uguo nduri hindi uri thama no ikorirwo ndukora kuhurana na ihoto warora guku gwitu gikoine kwina ciama ingi cia kioteti to DCP kwina the Service Party kia Mwangi wa Kiunjuri kwina TND kia Wanguku kwina Jubilee ya President Uhuru wa Kenyatta kwina PLP kia kwina ciama nyingi ni mugweka campaign muheanite iteo kana
inyu murenda ku dominate ciama icingi mbere na katuge atiriri ni ndingiarĩria ciama irĩte thĩinĩ wa muungano no ciama iria ci thĩinĩ wa muungano no njuge nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo na discipline ya ũrĩa andũ mekũhanda itua magĩ campaign tondũ tũgĩkorwo tũkũiguithania nĩ kũrĩ kũndũ tũkũmap twĩrane gũkũ rĩ nĩ urban areas gũkũ tũtigagĩrĩra kũrũgamia atongoria na ciama ciothe tondũ ciothe gũkorwo cikĩrĩana igucanĩrie mĩnyongoro koguo gũkũ nĩ tũkũzone no kũrĩa tũtegũzone rĩ kũkũ ngĩrĩ nĩ battlefield mũndũ nĩ mere the strength ya kĩama gĩake na njĩra ĩtĩ o candidate matekũrũa na kũngĩhoteka ciama icio no ikinya handũ ciarane nĩgetha itikanarũe haro nene rĩ no ikorwo na kĩndũ gĩtagwo joint nomination ciakorwo ina candidate matũra rĩ cithiĩ joint nomination candidate ĩrĩa stronger akoywo na nĩgetha tũkarina haro icio cia ciama Mũcimo Gakuya ngwenda uge ũhoro angĩkohe na ũndũ tũtanakũria na mwĩroreri wakwa na ũkĩũgwete kwa ndagĩka ĩmwe mbere na ndikwenda kuga makĩria mahau no ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Inooro atĩ bara no ĩrathiĩ na mbere na nĩ marakĩrorera makĩmenya gĩtungati 001 ona magĩkorwo gĩtirĩ bũrũri ũyũ nĩ marakĩona kũrĩa kĩrĩ na no kĩracira na andũ arĩa angĩ makĩrĩ wendi mwega ta inyuĩ na njuge bũrũri tũtigũkorwo tũgĩcoka na thutha na ũhoro wĩgiĩ kũhũranĩra ihoto na nĩ tũgũthiĩ na mbere bara reke ngwĩre ndĩrĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ ndĩgũthiĩ na mbere ona twagerie gwĩkĩrwo guoya ũcio ũrageria gwĩkĩrwo ũcio ũrageria kwendio no njĩre thirikari nĩ wega ĩtĩkĩre gũkorwo ĩkĩruta wĩra na ĩkĩrutithia batalioni ciayo kũringana na watho tondũ gũtirĩ watho ũgirĩtie andũ gũthiĩ worship na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũgiria gũthiĩ kũhoya gũtwara mahoya harĩa ũkwenda na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũgiria gũcemania na andũ arĩa angĩ koguo tũtige kũhana ta twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Sumarĩ na twĩ Kenya na tũtige kwa apply double standard kana gũcokia apartheid tere ya tũra South Africa koguo tuge tũhe gatiba itũ gĩtĩo na tũhe gatiba gĩtĩo bũrũri ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere tũtirĩ mũndũ ũrenda mbara no andũ magĩkorwo nĩ haro marenda nĩ atĩ ithuĩ tũtirĩ tayarĩ gũkorwo tũkĩng'ethanĩra na mbara tũretia thayũ tũrenda bũrũri ũgĩe na thayũ thengiũ mũno Mũcimo wa James Mwangi wa Gakuya mũmbunge wa Embakasi no reke tũkinyie hau mwĩroreri nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke na ũmemerekia mũrĩhĩre niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ Kumagũa.